ceceni ya Inooro TV. Mohoro ma ithaithatu mathaa ma kimuri wici wa mahio ni ucacite itura-ini ria Imani Ololua Kajiado ya Rugongo. Aikari makiuga giko kia ica ikuhi ni gia kuiwa gwa bunda ithano iria irathinjirwo githaka-ini. Kurarikana bunda ici iria iyirwo na guthinjwo ni andu matoikaine, na thutha ucio maracoka gukua nyama no maratiga mitwe, mahindi na nyama cienda. Wanjiru wa Marofu tatuhendete ici makiria. Aikari a mwena wa Ololua Kajiado ya Rugongo ni maracakaya kuongerereka kwa wici wa mahiu mao o ni thutha wa bunda ithano kuiyo na guthinjirwo githaka-ini. Bernard Kioko uria bunda ciake irairwo augite ni hathara nene atungitio kuona bunda ici nicio iramuteithagia kwimathira mugate wao muthenya. Twoka kurora twakora ni mathinjite makaruta nyama, makaruta ngothi, nginya riu makatiga kiria mahindi matheri. Ari bunda inya nene na kana kanini, na icio ithatu irari na nda. Nicio nirathukumaga nacio ngari ya fees ya ciana andu akwa kuria, riu nicio irandeithagia. Ndukoretwo we mwega muno tondu ona ni gukora kinyona ringi muthenya ni urakora andu mara complain ni maiyitwo na aici matire manyitekana. Aikari a mwena uyu riu maroria honge cia ugitiri gutigirira ni cia mahe ugitiri muiganu guku makiuria honge ici kuhuraga miriungo ya utuku niguo gutigirira ciiko cia uhaguku wa ugitiri ni cia kinya muthia gicigo-ini giki. Koguo ri har tukinyetwo na ithu wana inchi no tucokaniriire na ithu tuhote gwigiteithia tondu iko kinya mifugo ni rakirwo gitwe nayo miciiri uguo ni kuona ithu no ithu ugitiri witu na ithu hatikaine itura riri ni tukoretwo na urimi na arimi ni makoretwo magikaya ni wici riria tungienda ritacukio ri no thigari ciikage patrol kinyona utuku na mekirire usalama biyu koguo no tuhoe thirikari kana no tuongererwo thigari borithi ino itu na ikirwo kinya na OCS. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiru wa Marofu. Muno Wanjiru wa Marofu riboti ne yatiria mohoro ma thaa ithatu mohoro mangi mwiroreri ni ona cia thaa ithano cia rucini thaa mugwanja cia miaraho na thaa 10 hindi ya matemo Inooro hwaini na Inooro thaa ithatu twi mathaini ma kimuri na ndaikia ritho mwena uria ungi ni ndirona Delito ihura Michael Jaga metiari muno ondu mwena wa Weru wa Nyambura ndireciria kondireti Weru wa Nyambura niwe mugeni thiini wa tabarira ya kimuri umuthi. Delito Jaga ndikane ndahitia kuga Weru wa Nyambura niwe mugeni wanyu asa ndohititie ona hanini niguo ni tuko tukirora ringi ni twenda kwirora o ithu enyewe na tukorania ciuria ndikiru tukorania tukinyete ha ringi aikohe mundu utaririkanago muno ni mumemerekia tugathiira maundu maritwo na ithuĩ na ki no tukwenda kumenya kurerwo atia andu mahana atia andu marauga atia ni haturogoma ni haturathie wega no turikorwo nyingi na wakiri rungu ni tuko twi nake kaida atari kunene niguo tukorwo tukiruga meri matatu wa Weru wa Nyambura ndimwitaga huria ya wira tondu ha wira njambe ni urutaga ma iwe ri we ni muruti wira kihinyio waga na ti andu aria maroraga riua nima geithia Delito umurere ari cera kwao ri ni ari kuona komete kometa muno bururi ucio wa kuria kiawara ni komo muno we ndiika ni mite matarake andaka kurathia atia mwira tiriri aririkanagia andu ndarari sagana atwarire andu acio kanyamu kanini ngumwira ni ahutu thagio asanti ngatho nyingi muno umwirori witu asanti sana ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ thiini wa ceceni ya Inooro TV. Karibu sana thiini wa tabarira ya kimuri matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo ntago Michael Jaga ho muthenya ni njuga ni thayo jabaira. Good morning. Good morning.
Nidi na kanayo. Uri oho. No kwihorera. No igua Kamau ri ari kia wara. Auga kumagarite. Na riu ni kia wara. Wara. Niko wara. Kia wara. Kana no wara. Gutagwo Kamatongu. Kana Gatarakwa. Kana Kenyaite. Kenyaite. Kuria njua gutire maya gakuma 19 ya gao. No njuragia mwanake ucio mari kuo tene. Itudokiga ati gutigare bae no macokire magiteithio ni muthuri wetagwo MCA wa Rutere. Riu Kamau ri wakonenda kugura ngundu agure ndo ni nyara guteithia Kamau. Ndobiro tu ndeithie Kamau orogo. No na riu akuhiririe kuria gwitagwo Baguret gathiuru riu ku ne ugikuhiriria Mount Kenya. Riu ndariaganaga gia kuria. Mwana ucio kwanja wa Baguret guthii uguo. Aga hau to ari na biari. Abate okeru Rutere-ini rwa Abadeas. No ndamwira Kamau thina wake nake ndathikagiriria. Aroire ngari arathii tu o uguo. Ndamwite agere runyanjara riu. No guku ngiri rwa speculate. Ugatagataini. Gya kuodem. Very nice. Riu ri tuthome ithagumia. Tuthagumie. Thimo 10 kamwari ka 22. Thimo 10 kamwari ka 22. Kirathimo kia Mwathani kirehaga utonga na ndari kieha arehanagiria na utonga ucio. Kirathimo kia Mwathani kirehaga utonga na ndari kieha arehanagiria na utonga ucio. Amen. Amen. Riu tutananyita mugeni witu atu nake no ri ungi ugokari ndina ngatheti yo mothe ha ni njuri Kamau no Kamau ndiekania muramuraga ngatheti ya The Business Daily. No meshara ya ha mundu wako ndona haria Kamau kwa jari riu Kamau tondu arumaga milioni ri arainukia 7,600 457 aruto indo ici icio nicio arainukagia igoti rio kari rio inokia 7,671 agri 71 215 akahiukio matatu mekindo mundu ra ni milioni arainukia 600 ma 71 mundu ra ni matano arainukagia 3,356 457 thaici arainukia 3,347 361 mundu rari hawo 250 tene arainukagia 181 457 thaici 176 411 manama haya mundu na kajomo igana ika karatathi arainukagia 76 757 thaici ni 71 361 mundu wana kafija ni nike 50 ka 50 tena inokagia 41 357 riu thaici inokia 39 rakinyia 40 kono giangia ndo majie kwa adjust 39,911 those are the new taxes na wega witu jenga neno ni gross either can house allowance, travel allowance, commuter car allowance na other cash payments maundu macio mothe nimo makinyitete twina mugeni no uyu ni uria mwandiki mwega na wikiraga rugano ihoru no ekire rumwe rwa ng'ombe ciakuite cioete maguru iguru na ukora ikivia agikrumakia muno wa rwa Nyambura karibu sana. Asante sana. Karibu Nire ho aro ndiumitie ona grocery ukaga ne nyitete ka email ne nyitete ka email na rugano ruu ri ni rwa bata muno na ngociria kiria thirikari maundu ni meri thirikari ni iraremo na President William Ruto ni etikirite ati thirikari ni iraremo gukinyiria muingi ndumiriri egie ungania wa magoti na matanya mayo onanitie marakara make iguru ria wagi wa gukinyia ndumiriri ona njira igwete maita meri ena PG ya atongoria a thirika atongoria aria mathuritwo na ngwataniro ya Kenya Kwanza na iriria
minister maihuragia wiguithanio performance ko wiguithanio wa kuruta wira na njira iria igwete na matanya maria magire gukinyaniria uguo no tuge tutari na fear tutari na guoya o wothe ati thirikari ni remetwo gukinyiria muingi ndumiriri ino ya magoti maya na itanya riamo wa keri tonduga maundu ni meri a Kenya matire mehererio kwaga kwihoka atongoria ao na mbeca ciao trust deficit gutiri mundu ukoragwo na thina na wa kuruta igoti tondu nduragio rikirutwo na nginya onongoro gatiba ikoragwo yugite ati ni gukoragwo tax by representation ati atongoria aria we uthurite ni magereire kurugamirira murugamo waku atongoria acio matikoretwo makirugamirira murugamo wa Kenya uguo magoti mahitukagio mu Kenya akiendaga na atekwenda uguo ni kuga tutikoragwo na thina wa kuruta magoti indi ni tukoragwo na kwaga kwihoka ati ona twaruta magoti mau ni makahuthirwo gututungata na njira igwete umuthi mundu ni akuruta igoti riu no athie thibitari ri kana maituku ni ukuremwo kumurihira wathie hau nja hanyu ri barabara ni kwaga gwa kuria kwagirire motungata maitu mothe matirathi na mbere uria kwagirire ona so ru ona twaruta kiuria kia mbeca cirahuthirwo atia gigutura kiumite thutha thirikari ino twatwire twiragwo mwana mutumia ndaciaraga na mieri 8 thaici ni aciarite thaici ni aciarite mwaka no wathira riu thaici ni aciarite uguo riu ciuria ucio mwana riu ni mwana riu ciuria riu ni cia Akenya kahinda-ini gaka matiaramenya ithe na nyina riu tutigakorwo na guoya wa kuria ciuria na tutigetikire kwirwo ati kana gatiriaga githerio muthe nikongaga nikongaga riria uguthie ucariria-ini wa mohoro na kuhunga mohoro na kumenya mukiaraniria na andu ni undu uriku umwe ureruta ureyumiria muno na Akenya handu maruma wa mbere Akenya ni tamaraigwa mathiganitwo na njira nene ni atongoria aria mathurite tondu kiraniro gia campaign makiria gitaru-ini gia gatagati kiari ni muhinyiriirio tuoka kumuohereria mugogo ona no mugogo ucio wathikiriria andu aingi maroiga mugogo ndweheririo na athathauria maundu moteti maroiga riciria riu nirio riratumite na njira nene president acoke kirima-ini kuna marakara kwariria Kenya tondu ni aramenya ni maraigwa mena henwa no tongoria wake ucio niguo uma na ni etikirite urenda one tamuteti muge akamenya gitaro ni kiranegena agathie ku no menye president ni muge na uteti uyu wa guthie guthikiriria andu ri awambiriirie o 2014 mathuro 2014 niguo ambiriirie kumagara guthikiriria andu maroiga atia tondu augaga atiriri mahitia manene ma president wa kana Uhuru Kenyatta ri ni gweterera gukaga kwirwo andu maroiga riu in fact oigaga atiriri president atuireragwo ni kwega ni arangania uguo weri ni ataukiirwo wega ati ateti ni mahenanagia ateti ni mamuhenagia anene riu ni ekaga atia na ni ukuona agithie thabari icio muno tariu ari gicwa-ini thiku 5 roka gitaru-ini gia gatagati I mean ni uramuonire arari gwake mucie you know thingira oiregi utari wahurwo kate-ini ni ona ginya he mundu ndiraragia nake thirikari ni akanjira ati state lodges iria cikoragwo matura-ini riu ni ciambiriirie guthondekwo you know tondu mutiuririe guka no ni arenda guthie kumagara kuigua Akenya maroiga no kwaria ma Akenya mena henwa na mare tugukihoka ati heno ici maundu maya mothe mibango ino aikoro ni gukinyanira kihinyo ni mekwehererio heno icio no kiuria kiria rutu no ginya economists maraikara makiuragia Akenya ni marora utongoria kuma iguru nginya thi kana kuma thi nginya iguru kuringana na mutaratara uria we uhuthagira ni urona kwina wendi ugi no hoti wa gucenjia muturire waku
rä u ngä rora tå gä kå rä hia kaå ndå kau wagweta rä kå ratuä ka atä ona äkorwo akenya matiganä ire mwena wa må ng'ethanä ro nä rotana atä ndigwä ci gå tirä thaici o andå rä nä ta mekwä ringia mä itå ya kwao å kä analyze å tetiä thä na må nene å koragwo wä rä rä first term ya president kaingä ndä hå thagä rwo gå kinyanä ria matanya ma må ingä kaingä nä gå koragwo ä rä gå thondeka njä ra ya gå coka rä u å horo wa ciranä ro haha tamu ä no ya mbere rä nä hakoragwo na na to Kenya handå arä a matakoragwo na thä na å cio nä andå arä a matakoragwo na term limit kå ta Israel you can serve for as long as you andå metä kä ra nä no matongorie no kå ndå gå kå gå koragwo na term limits gå kå gwitå tuoire democracy ya America you know nä gå koragwo na thä na å cio må nene må no atä president athurwo kana atongoria mathurwo handå ha kwambä rä ria å tungata mambagä rä ria campaign ya gä thurano kä u kä ngä ona ngorwo gä tigarä te mä aka 10 kana kä gana ona ta rä u gå kä rä andå thaici mareka campaign ya 2032 nä yanjä rä irie 2032 amwe makiuga atä 2027 nä ta gä kunä ke må tino må nene må no harä bå rå ri na kaå ndå kau wagweta wa werå wa nyambura rä ta rä u twacemania na må ndå wa njä ra nä akarå gama 2027 ndamoria må ndå akanjä niä nä mwere ndä retha ndarathiä no anjä ra niä nä mwere ndä raharä ria nyarä nä mwere nä kuga arathondeka mbeca tondå he kaå ndå kamwe atä maronire korwo president na timu yake matiarä na kanyamå atä matingäahotire mwena wa Azimio rä ngamå ria atä må ndå ndå gå kä hå ma må no tondå rä rä igwenje mwaka nä å rathirire no rä u wathiä gå compete na må mbunge wä na CDF wä na power mä aka ä ngä ä yo akanja ti å horo niä ndä thiaga gå cogera må ingä mwätie ibasarä mwätie ikena mwätie na tondå må ingä atä rä muona nä ndiugaga bara nä yakwa na tondå MP rä ngä ndarauga nä yake rä akahenia må ingä kä å ndå gä kä atä wa werå twauma gä thurano tå kambä ria gä thurano kä ngä tondå ndä rona andå a må ng'ethanä ro ngona taingä mathekerera tondå rä rä watå ra president rä ararä cagana arä kå kå ngä arä gä cåga-inä arä kå kå ngä na no arorete ithå ro rä a bå rå ri so already president nä ambä rä irie o agä tungataga rä campaign no mwena wa må ng'ethanä ro njengarä atä å rorete o bomas rä u kä å ria nä atä rä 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 u makä gacoka kå ririkana gä thurano rä ndårata wa gå korwo amathiä kä te må no advantage ä rä a må ndå wä gä turwo-inä akoragwo nä yo wauga ena wä tä kä rä ku wa gä turwa atä ona tå gä thiä kwandä ka mohoro tå tiugaga må tongoria wa kä ama kä na kana tugaga president tugaga MP wa kå ndå kå na MCA wa kå ndå kå na governor wa kå ndå kå å cio ena advantage ä yo nona agä thiä kå rugå ria tabarä ra ici cia å thii wa na mbere rä ndarahå thä ra mbeca ciake tondå må cemanio rä å tagä thondeketwo atä nä campaign å thondeketwo athiä gwä ka atä a kå hingå ra tabarä ra no akinya kå hingå ra tabarä ra nä ekå ririkania andå atä na må ririkane 2027 rä ta rä u ndä ronire mwena wa må ng'ethanä ro nä å rarä Homa Bay kå hingå ra kanitha wa SDA atongoria othe arä a mararå gamire kå u maraumbaga kuga atä rä rä tondå kanitha å yå mwateithä rä rio gwaka nä må mbunge å yå wanyu rä må kamå ririkana 2027 already nä manjia nona ithabu rä u ithabu rä u rä koragwo rä ikarä no rä u må tino må nene nä atä rä rä a andå othe meciria mao marongorerio gä thurano-inä kä u kä ngä haha ha å tungata rä nä hagå thagwo igå tha nä nene må no wa kerä haha nä ho rä u wastage ya magoti marä a tå rongania ä ingä ragä ra tondå må rahå thä ra ta rä u nä njiguaga ihoru rä mwe rä rä a må tongoria wa gä kä ro gä a president aratwarwo akahingå wabici ya county commissioner tondå menye kå ruta president thingira-inä wa iregi kå må twara hau mbeca iria ciahå thä ka nä nyingä gå kä ra tabarä ra ä rä a athiä kå hingå ra nona
Tagawa na thiete kuigura you know kana guthie gutobora mai ma ndobori na athie na ndege mbeca iria ciahuthika kumutwara hau ni nyingi gukira ndobori iria nona rugo hakorwo na a lot of wastage na economist matwiraga atiriri tiga riu ati uguo twina githagathago gia gukomba na kuongerera andu magoti tungithinga marima ma wanangi na ungumania ona no turiganirwo uhoro wa tungikorwo na mbeca nyingi andu mangiakagirwo barabara nginya muromo-ini gwaku tuguthinga tu marima ma wanangi na ungumania nijue ni tukurora ona haha na nao nyumba cia mohoro cia kaya muno na memerekia makaya muno ni guitwo kwirwo mutikwaria na ndona mugikona nitugutwarana na inyue tugutwarana na inyue wega haha naho atia nyingi no turicoka na tuthi tukiroraga he undu umwe yumirie muno muno na no nyende tukorwo tukirora kindu gitagwo loyalty he muthuri umwe mwandiki arandikire arauga kiria giatumire Azimio magwe niturona aingi muno magicoka guka kuga nike tuthi mwena uyu ungi tuthi mwena uyu ungi ketuge uria kwahanaga mwena uria ungi nitukurania na kidi ni gwicariria tondu haha na tari mundu urehuririe na gwake no ni ndona mugeni tu Jabaira yarikite gukinya ni muthuri ti wakiri wa Rugo karibu sana thank you muno uria wa mundu witu ndio kuma twa tigala na tutiriga gutigala tele koguo ndakena kumwona na ngigeithia andu othe na ndimere karibu muno hari uthathauri wa muthe wa kiwatho na wa giuteti asante thank you atiriri wakiri tukwambiriria nawe haha no kuratwika ona thirikari no njenga ikihura gwori ni rarihire loyalty unlike ireki tukani cia maheni ino gutira makanagia kana njenga ndu kwandika ritwa riaku no support uketherwo handu no karia heto gakorwo ati siasa cia William Ruto 2022 ni ra define ati guthie na mbere ri ni urahe wira andu aria marakuire nawe riu kuonagia ati Warungu kuratwikona mwana wa nyuki ahoti karothwa na mbiri riki ona taita yute jenga tutogathire kurasa kana ona tuthikiro ndire interview obera no ejugia ati mundu gwitwo Dr. William Ruto akoretwo ari muruto wa mundu gwitwo the late president wa kero gwitwo Moi tucoka tukauga agithie kundu gwitwo internship cukuru ya mundu gwitwo Raila tumaki nake 2007 agicoka ruga kiandikwo le Uhuru kwambia 2024 2012 kinya 2022 tikwandikwo ati kiwira turauga uguo theoretically politically uria tuhota kwarira giuthi gia siasa niguo tuhote gutariria andu na hari ikiro icio ciothe athire he maundu akoretwo agithoma na kindu kilele athomire hari mundu gwitwo Moi ni reward ya gwitwo loyalty na muno tutiuge ati ni thirikari ino ya reward loyalty niria tuonete tureta thini wa philosophy tureta the doctrine of the Ruto's politics. The doctrine of the Ruto politics ni rarongoreria muno ku reward loyalty na koleka ni shiftete muno kuna kuma kwi former president mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta hinda rewardaga loyalty muno tori ola ukiririkana cabinet yake ya mbere gutiare la politician ya hiaria mamusapataga makoretwo marus olelo yake ritiki moirwo na Ruto vis-a-vis urio hala without considering kido twetaga meritocracy we ararora kido gigwetwo loyalty tu ni amenya hi loyalty rewards kogwa akoretwo agithoma kuma president naria makoretwo na ni akoretwo ari privilege muno kuruta naria ogwo ndauga cukuru icio cia mundu gwithondeka gisiasa tondu tugaga siasa no korwo we either uthondekwo kana withondeke ateti aria methondeka gisiasa ni moka makameka a lot of mistakes muteti ta mundu gwitwo Mike Sonko nona niwe wethondekire gisiasa ndai na mundu gwitwo Godfather so along the way they grow horns kana ni makuragia kiria twitagia hair makora ona ni marenda nginya kungana na andu aria angi na muteti ukite through formation ya gisiasa through cukuru icio
ati hindi ya 92 ari Adam agitongoria wa IK92 agicoka agiuka nginya ataumite kuri othe nioka ikara metha-ini ya andu aria magitagwo dynasties na agakioneka nginya metha-ini ya dynasties akauma from an outsider agatuika nu ni nginya ni insider through hindi ya nginya heirwo wira ni Raila na hindi ya nginya Raila amufutaga na Kibaki akamucokia so he shifted himself from an outsider to an insider. Now he's a full insider na ari full insider he maundu athomete muno na mamwe ni kuri-word royalty na ngirikia njuge ati na ni kindu tugire hindi ria ahotire na hindi no ahota muno twakiuga tukiuria kana hihi niaku tobora miaka 5 kana miaka 10 na ngurani iria nene ya mundu gwitwo President William Ruto na the former President Uhuru wa Kenyatta tondu ni wega o tukiaragira discussion ino tukona kindu gwitwo president tondu wa comparison na muno twike comparison ya local tondu all politics are local ati mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta he's a prince tondu ni kuririka aciareirwo State House na prince aingi matihota go take care ya power kana kuhuthira power ni kirona nginya yoka 2022 ni akuhotwo ni mundu gwitwo William Ruto who has been considered as an outsider hari hii family ici kana hari utongoria na akafotwo na kura 400 na mundu gwitwo William Ruto ndakurire kana ti prince na andu aria matakurire me prince kiria makona advantage nene muno he will know how to use power koguo in the usage of his power ni kirona nginya muno ni ararongoria kindu gigwitwo loyalty. Ndakenio muno ni theory ya wakiri kiria riu ingienda ni ta murutwo wa ukinyaniria wa uteti kiria ingienda kuigirira riu theory yo na ndimithurime iguru ria uria mahinda makoretwo magicenjia. President Daniel Moi ari mundu wa gutugana ni undu wa wihokeku waku kuri mitaratara yake no hindi yo ri akenya wa mbere matiari na kayo na matiari exposed to democracy cia nja wa bururi ithiaga atia utongoria nja wa bururi ukoragwo ugithii atia so hindi yo ri ni ari a perfect setup ya kuri-word loyalty no tha ici mahinda ni macenjetie andu ni mataukirwo ni ihoto ciao ni mwathanire mwega na makahota kuringithania democracies ingi itwaraga maundu atia nikio rona in his reward for loyalty andu ni mararia tene Moi andu matiaragia andu ni mararia na maria ri ni urona he handu thirikari ino irakinya ikahana ta irate uge wayo na te taratwarana na matanya na wendi wa Akenya taru ngikuhe muhiano na mawira maria maraheanagwo ma KRA kurerwo 60% ya mawira macio marari magutuga kwihokeku gucokia ngatho gucokia guoko tondu marathire kwi ndurire igiri iria cianyitire mbaru utongoria no ni rona mukayururuko uria umite kuri Akenya wona ugacoka ukona Akenya ni undu wa exposure ri ni mamenyete utongoria mwega minister mwega arutaga wira atia wona nikio tha ici maraikarathi makarora aiasa agono ngoro watugaga loyalty tutiratungatwo wega na president we mwenyewe akoiga na nema Akenya marauga ma minister ai matirahota kwariria mwingi minister ai matirahara maundu mararega gwitika mararega gucokia ndumiriri cia andikia mohoro tondu na matiwe niki kirathie na mbere ki ministry-ini ciao honge-ini iria mehokeirwo uguo ngwicira exposure ya Akenya ri ni irageria kuhagurania doctrine ya riri ya kuri-word loyalty iguru ria meritocracy tondu at the end of the day he handu Akenya marakinya makoiga aca in as much as nira overdo you know you overdoing it as a government and most importantly in as much as nira tuga loyalty no ageride kurora twagirire gucora basic structure ya utongoria witu yagirire gukorwo ihana atia na kiria kiratuma andu amwe maigue ta mathiganitwo ni utongoria uyu ni tondu President William Ruto na ni ndamukavire muno hindi ya campaign ni eranagira Akenya ati athurwo
iguru ria mitaratara yothe yothi wa nambere iria akahingia ni agathondekera a Kenya basic structures cio tongoria ni ngwiciria hano ni mitaratara ino kana mithingi yo tongoria witu mwega nino atongo ni minister ni wa gikiro giki ogoro ni PS ni wa gikiro giki ogoro ni DO DCC ogoro ni county commissioner atongoria aito a thirikari magirire gukorwo mari a gikiro giki riu turona hakuhio muthenya turathie na mbere tukiuragira kiraniro giki no ngwiciria ni utauku wa riri kwiranira ni undu umwe guikarira giturwa oikarira hanini hedeke mwetu tondamea point ino ndienda gutinia twina kigonyi mweru mwana uri ungi ugwitwo Carol Maina. Asante sana arauga tuikerie tucoke kaida tari kunene. Nite ya gucaragia nite bengi ciothe ngero garanta nduri waka ko ndiye gicemania na kambuni yetagwo Finai International Group wina burotire maragwakira nyumba bure ndukajire batari ukorwo na title deed ikiri haha allotment letter ana share certificate tieho ndoke nguri nyumba manja kije ndiro nyumba ni yako ndio magwakiire ndiraria 30% makoya 70% nginya kera tuiguithane meha ya Parkland Laxcon building ona wewe na proti na no wende tugwakire riu tuhurire thimu kwitukira namba eno 0720 000 076 Kwegwatira rwimbo rwa gutire tawe hihinya *811*380# no ririkane Inooro TV ni muci wa aini othe. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washiri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera the Great Oasis Gardens Phase 5 ni wega nere magurite Phase 1 Phase 2 Phase 3 na Phase 4 Optiven nirikitie gwiciria meciria mangi mega ati tigora twakwiriire riu turagwikirira waya thitima turagwikirira guarded security na mafara mothe niturikitie guthondeka na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai no wake thukuru no wake thibitari ni gwaka nyumba cia gukomborithia na property ino ni yaku. Diabetes ni ya ciana ndirarorwo o ciana tunini irarorwo from 0 age to 30 years. Brachi wewe na mathina maingi muturire-ini na takoroka ne ana marwa mau rucio rucini. Haya kiriko keniri twari nakio a very simple agreement. Ndira gukuria atiriri we muiretu uyu wewe ati mimi ni nani? Hehe. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twathiĩ o tũkindĩrĩkĩte tũgĩthiaga tũingĩrĩte mũno tũkĩrora nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mũthenya ũrĩa tuokĩrire ithuothe tũkĩrũrũngana tũgĩthiĩ gũikia kura kumanagia na hau rĩ ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo kana iria ciĩranĩirwo ona mũmbunge wanyu nĩ atiĩkĩte MCA ũcio wĩ hau hanyu nĩ atia ekĩte mũndũ wothe waheirwo kura nĩ ũndũ wa ciĩranĩro na kwĩ arĩa macuhĩrĩire kagoti ka UDA makĩingĩra nĩ muoyo wega piũ ũyũ ndagatuĩkĩra ũndũ ũyũ no nĩ mũramenya tondũ ecuhĩrĩire kagoti kau ka UDA na noguo kwahanĩkĩte ona hĩndĩ ya Jubilee ona TNA ona TNA ni muramenya wega uyu ona twamũhe kura uyu athiĩ gwĩtongia gũtirĩ kĩndũ nĩ rĩrĩa metaga bure kabisa ona 2002
nä kå rä kana må thuri ti kamotho akiuga atä ona mbåri ingä tigiti wa naki nark nä ngä athurirwo. He må ndå wanjä raga atä rita rä a må ico gä tarå gä a gatagatä gä athuranire nä mwaka wa 2007. Kä u nä kä o gä thurano kä a må wakwa må ndå wa Safina wakora riu no nä gwacokerwo gå korwo na thä na må nene må no tondå president Kibaki atarä rwo ambunge ake warä må thingi å mwe wa kuga gä thurano nä waire tondå å ngä thurwo atä a nä andå no wage batuni atä rä njeka ona ningä no tå kwenda kaå gaka hinya må kå hithia kaå ndå njä ka tå roragia andå atä rä rä andå nä maranegena må no na gå kå nja no ngä rora rä Dr. William Ruto ahotana na 7.1 million mana mo gethana mali na 6.9 andå agima mena ibande milioni 8 turuma inya matiumĩrio wiki kura no ko nĩ mararia mũno kuko nĩ kũrĩ mũndũ Njenga warũgamĩte gĩtĩ akiuga ndĩ niĩ ndĩrenda kũgiria andũ kumĩra no ngatũkĩte president kura ciarĩ nyingĩ 8.4 million wetara ko president ya na 7.1 no nĩ 8.4 no hakirire twenda ndũre kaũndũ kau ũhoro ũcio wĩgiĩ philosophy na no to base nginya kaũndũ gaka ona kũrathire Nigeria wakoranga mũndũ ũcio Tinubu agathuri ndio nĩ kana kura wandakinyĩtie ga milioni 10 bũrũri Njenga wĩna kĩro 90 million voters bũrũri wĩna andũ aingĩ mũno kũrĩ na andũ anini no ngĩrora Njenga rĩ nĩguo tũranie atĩrĩrĩ gĩkĩ andũ magaga kumĩra rĩ nĩkĩ hi democracy rĩ ndiũkantũkũ nĩ gũtuĩka redefined o tohoro wa ngeithi Njenga hĩndĩ twagĩthurana na andũ makageithania nguonaga mapu Njenga ihango tũmĩra andũ magĩkararia wathani wa kidemokrasia ũngĩtara rĩ nĩ mabũrũri maigana Burkina Faso kuma January 2022 rungu rwa jeshi military rule Chad since April 2021 Guinea since September 2021 bũrũri wa Mali since August 2020 Niger since January 2021 na Sudan no meririkane ĩrĩa ya rũgongo kuma October 2021 atĩrĩ wakiri nĩ tũkũri define democracy nĩ tondũ rĩrĩ ũrabatara Kenya all 50+1 ũkona kwĩna andũ mabũrũri nao mena no aya magacoka makeherio kĩũndũ gĩkĩ rĩ gĩũkĩte hihi andũ a Afrika makĩgeria kuga atĩrĩrĩ anga njĩra ĩno ya democracy rĩ anga ĩna gatikio wa mbere nĩ weka wega na topic hiyo yaku no tũmĩhe heading tũramĩta geopolitical repositioning kana shifting ya global power either thĩinĩ wa mabũrũri mũno ma Africa nĩ tuonete nĩ tuĩkĩte entrenched kũrĩa ũguo bũrũri wa kĩndũ tũgwĩta the West Africa countries na nĩ onire nginya bũrũri wa kũrĩa ũguo Niger makĩgarũra mũndũ gwĩtwo President Mohamed Bazoum na army ĩyo ĩrekire ũguo ku ĩyo gĩtongorio nĩ Chiani uria niwe mutongoria wa presidential kiria guard yake so far no tuge the coup 70% successful tunaona nginya haria mamuigite araheo muchere mutheri imagine na thitima reketwe ala ijiro lake ruthi ngiro wake ndari na thitima koguo kona there's a lot of shifting na nginya ndukuregala ala ni shifting tukire horo democracy na utiria muno democracy todo gutire mundu supportaga ku nginya America but unique situation ya Niger liati ona mundu aga support ku gutire mundu ra condemn ku ko secondly the uniqueness ya ku liati ona andu aku ne mara support ku makihura faraja koguo ndio there is a shift kuma ku la niwega tutaririe muthikire turakirorera ceciliria cia la ku laki make ona tokuhura faraja mo mararurungala make wave federa cia Russia na makigweta group ile twageragia kugweta hindi gwetagwo the Wagner ile tokagio le Prigazoni koguo le kualalia there is a shift the Wagner kuma kwe west kuma kure faraja kure country twetaga the Francophonians kuma kwe faraja guthie kwe Russia la le kopre muno todo kuma mweri 22 nginya mweri 24 twina kiungano giki kero kiretwo BRICS Brazil Russia India China na South Africa
na one of the agenda imetha iguru ni expansion ati ni turenda tuongere na hema bururi marenda kuongerera na ndoni ndege cia Russia ithiete South Africa cithiete South Africa na the net impact ya kiungano kiu ni magakola currency yao kuweka kindu twetaga de-dollarization kana kugeria kuhuthia dollar koguo tondu wa nyamu yo tureta geopolitical reposition kana geoeconomic repositioning ya mabũrũri nikio kwina maundu maya maingĩ muno nginya maku na maundu maya uri kugite horo wa democracy uri kukurite gutari philosophy ikoretwo iki metamorphosis kuma kundu kuraihu ungiona mwandiki uri philosophy wa tene wa miaka ya 15th century wetagwo Machiavelli ni andiki ibuku wetagwo The Prince koguo uguo niguo kuretwo kumate ni ukurika twambirie late 30s na 40s twari na andu metagwo Hitler na Stalin. These were pure Machiavellian. Ati Stalin amunyaga nguku maguoya agacoka akamirehe hau akamihe tubebe na ina mathaka mekaria koguo niguo andu magirwo gutiritwo mundu rora kwa post wagirwo kumu destroy fiu tuma hau tugicoka tugiuka riu andu magwetwo dictators ni aria moire bururi ta Kenyatta tucoka tugiuka gufaitira democracy na democracy ru twabefaitira 92 leo kayoererwo muno bururi ni wa Kenya ni mundu ugwitwo Mwai wa Kibaki ati ni uka TV ni teno ugi horo wa Mwai wa Kibaki nginya uria gwikirite nginya gugatuika ndurie marauga mutongore ndauma na thogi na gutie mundu urarehe kana hiyo kiuma na kiratu gituriku koguo hindi twa shift kuma mid 19th century na kindu twacoka ru twoka ru twisiasa ciretwo cia populism ni atire no njuke ngwire atire jenga thura ni ngakugurira ngari no igua njuke nderi twatirire niona ni ngarihira ciana ciaku mushara it's riu ni twehera Machiavelli no direnda uthure by force itatene where we used to hale oragia we mutongore do you want to be feared or loved because you want to be feared to do endo lo menwo but adu magwitigira they have no option gutire na opposite ya gwitigirwo rutu cia cia populism na tofururi wa Kenya cia populism cina mundu nginyo gwitwo mundu kwa Donald Trump ni okerera nginya America ni indo cia nyune ciroyo ni togwaka ruthiko indo cia American first toka mundu gwitwo Magufuli ona ni agwita kanjura mwire fareno niki utaraka no cia gukelia andu whereas they are proper government policy hau niho tukinyite koguo democracy ru irathi ikievolve likio kwala nginya mundu gwitwo Dr. William Ruto ni aracokete kurigwo Mount Kenya tundu agietha kura he populated them with a lot of populism amerire maundu maingi muno koguo no mwakathi kugeria kumonia maria ndamwire na of course olacoka kulo arathi ola bego populate maundu maria eraleire riu naguo muingi no urathie ukiandastaga cia populism because it's a new concept ino irabirie na mundu gwitwo president Uhuru wa Kenyatta kurika ginya launch TNA where you move Kenyans from issues to lazimataza ati kiama kirara ukina matawa maingiru nginya andu magakela ugahuciriria andu la maundu maria uramerira ni tukarehe laptop mwana ni ukorwo ela laptop wamenya laptop agale higuraga maundu rugakela tugakai mugathia kurio guo muranga mugathakira kiharo giake kia gorofa na nduthi cia thitima icio citigaretie thikondini tugaciaria la nginya nduthi cia thitima maundu macio mothe whereas nduramenya nginya kala kwina finance kala kwina populism muingile urangelia tondu ni urathi ukimenyaga ukiata ciaca cia populism tondu ola hindi ndega guthie muranga hari gukira-ini andu ni manjiraga turenda twahenirio but the doctrine of populism politics ni kuhenania you tell people you tell la Hitler no aspect ka tondu Hitler uraga you give a lie until it become true wajuri horo atoga kwira lero laptop wajuri ruka kwira no ego laptop obio horere kinyoga na miaka yaku 10 kala 15 ati henanie ginya undu ukinyanire ginya ole kelo ama ukali undu gakwa mana without blinking your eye ndurahinga maitho maku ginya kole kalo ama koguo niguo tukoretwo tugithie la democracy la Mukenya ni arahota kumenya tondu ngirora much of kira giatwarite mundu wito Dr. William Ruto kurugwo Mount Kenya ni ati ciraniro iria andu aringi monete ni makoretwo imakiona hi twereirwo kindu fulani gitiroka
ironire nginya maguta ru likuratwikire subsidy le gucoka in the name of destabilization kana kitu ya kugeria gwika ati koguo kola ru muikele ora realize na njuge ngirikia ati tolwega ore ndaugire kimuri ni ta policy le ta buke njuge ati bururi wa continent ya Africa igarura ria thirikari ria mathirikari ya lekole igana ria 15 world 15 na hari magarura macio mothe tiga imwe president acokire wa kule guo Gambia etagwo by 1964 age maticokaga elorire ginya ECOWAS makigeria kuga le baguthie gutharikira mabũrũri maria maraoneka mara support ni Russia laileto Wagner Group othe maugire tutigo support ECOWAS kogore kwega tole dogo gwo tole ginya president William Ruto liageretie kuikirira icio we need to be very cautious lelo tuleta geopolitical reposition kana shift ya power ile wa siasa cia mabũrũri ma nanja na tumenye ati Kenya we are a nation in the League of Nations. Then ndathikiriria ri politics ici na ici ni oni uhoro atongoria marahota muno guthaka na meciria ma muikia wa kura muikia wa kura ni heanaga ngerekano eno muno wa Kenya ndaria na muno kwaja ouga the last time Central kwa mathire githurano kwa 2007 tondu hingo ciothe muikia wa kura wa Mount Kenya akoro hana mundu ogwithiagira halunjira akora raini ne ndaihu muno yaritwo oria niki andu ingi mara raini uguo ero hi ha hena ndagitari urakura na magego nena raithi akaugo nani kenyigire raini ni ngoro magego beyetana haisa not murwaru magego aigira raini ni akoro magego beyetana haisa not murwaru atiriri tutigi kinya ugo ugaturathire muranga marakora ni mahenirio nobody should complain na tukirora evolution ya democracy ri athathauria maundu mote ti maroiga atiriri he evolution twerekeire irahahura nginya ateti tondu gutire na mutaratara maundu maya mangi mothe ri mena njira ya kuhandwo ongo ni populism dictatorship na ki ni kuri playbook ire rumagirirwo no ru hena evolution iretwo the generation Z politics uteti wa andu ethi tondu warora mitaratara ire ya na hau kabere especially bururi-ini wa Kenya ri turakoretwo tukideal na andu matataukirwo ni maundu matathomete na gutari na networking ati andu agitaru gia gatagati ni agitaru gia gatagati andu a western ni a western no kahinda-ini gaka gatho kwi nenda cio kinyaniria ni gukoretwo na andu ethi ni mahotete gukinyanirana kumenyana na magakorwo mari athomu na makamenya atiriri thina wa mwanake wa Karaji kuria nyumite hanaine na mwanake wa Kiawara nona na anake aya ni undu wa kumenya mathina mau ri makamenya kwina disconnect nene muno gatagati kao aspirations ciao na atongoria ao na nikio urona umuthi ri atongoria ni marahota kuhandana na andu ethi mundu mwethi akaruga makira mutongoria no wahenania you know ugathi mucemanio wa atongoria mutongoria tete andu akena kama andu aya marite nginya cia mutongoria no ni marahota kumwira no atuhenia nona na hau kabere ri ni kurari na uritu kuringithania miario yaugitwo na ciraniro na nikio rona andu ni marahota kuga atiriri ni twahenirio tondu ni marahota kuringithania miario ya na hau kabere na miario ni irarutwo kahinda-ini gaka na ciiko ni evolution ya uteti na ateti ingi ni maretikira ni mararigwo mekumihandwo atia na ucamba uria riu wina andu aya ethi riu kiuria kinene ni gukorwo no hotekeku wa kunyitithania energy no njeru kurehe mogaruruku mega tondu energy no ri niyo yateithiriirie kurehe mogaruruku mabũrũri-ini ma Kiarabu ati undu wambiriirie bũrũri-ini wa Tunisia no mundu akimenya atiriri thina wakwa ni uhanaine na
mwanake ungi wi Libya na mwanake ungi wi Egypt na mwanake ungi wi Morocco na you know kana kairitu ge Sudan na kairitu ge Sudan mathina maitu ni mahanaine nuona na nikio rona na hau kabereri ku toguo wakiriga ni ciathuirwo muno citigagirwo muno ni ciarehaga ikuo na hathara no andu ethi nio maracinyita mbaru taguo mwana kio wa Nigeria ni 34 na ligithoni na Thomas Sankara exactly no na andu ethi ni maraumira ati umwe wao ni you know ni turanyita mbaru oyo atuhereria oyo no riu ni twina uhoti wa ku harness energy no ugi oyo na uhoti oyo wa kwitiria mogaruruku nuona no ni evolution ya uteti ikoretwo ikigia ateti aingi muno no just to complement point hiyo yaku la example kama ndio thiete ta ulio rolire story lo ireho ya Finland na Canada na ni uronire muiretu uretwo Masita Rus yani akuria amandago wacererwo gika ateri thutukire tene no la lokoleka kweli andu ni marakelerera kaundu kau la kaundu gaka liga ku enforce muno tondu agikorwo we mubunge lani de manager wa ngina mwana wakwa ali athoma na waku na mwana wakwa akanjiraga iyo la tuthomaga na mwana wa fulani la ithe ndiri to ole mubunge ona ru ukoneka kweli ola mwana wa mubunge lo athomere so ogwa ruga hema undu maiki marathi muno la classic example niyo yari ku Eldoret tolo lwolire ni mang'ang'anire muno na nginya kumeta maritwa na kumoria ati ni muramenya dawa nginya cia depression la cia antidepressant la nginya kumeta maritwa kamweto we Balarot ni uramenya mwana aku ari kuria ni ndi haha so ona meoragia hari andu aya ni mwana wa Baroro eto Bororot akairwasha na riri jega aina riri taru nironire president agicera tafarira imwe cia rukuritio ukona andu makigucia mbica na nyoyo ri internet ndiriganagiro don't forget anga ni haruguritio ringi makauta mbica iyo makaigarania neno ingi no karigwa atiriri the space iyo ragweta ri iri muno thiini wa nenda tariu jegari ngurikana we ni ndiaganaga na kaya nini maragithoma ithomo cia kiriu riu ringi muhura thimu ndaroya kumuhuragira nginya rimwe nginya tatu kunegana ni muria mundu nguhuragira thimu uraga ucokia niki akinyandikira mekaijira ke kucokeria ona ndigukuhura ke kucokeria na message kijira riu ri ithuiri tutumagira WhatsApp waigua no aya ngena ori ati maratumira ngadi kana Facebook iri we wagota generation z no igwe kanjira ithuiri tutumagira WhatsApp inyuiri ni inyuĩ mwahuraga thimu na ni ukuhura thimu no njage kuona no ndi online ndukire kira kirorio ni atiriri andu aya ri tau no ngora nginya waganu yuka no atonya ugukora nginya ndeto cia kinya huro mwe na andu ri ukitonya ng'enda-ini njenga korokoro iria cie guku no korio wi thiini nigu umenya kurathia na mbere wa gukorwo hihi wa weru na waki mwe na njenga ati generation ino ligino kora ndira twirorera no mari maundu-ini maria menamo maya gukorwo ati ni mari tuhagura tutekumenya na ni mambiriirie ati ni mararia kundu ithu tutari no mena cira uria maracira na ni mambiriirie tondu wa riri mubiraro wa miaka 34 in fact the captain he's a captain very young no na very young on a rank in it no na ti mundu munene egikiro-ini gia captain no iguru riake ri kwina ma lieutenant general kwina major general kwina general no na ni amarugite agekate agatongoria presidential guard agatongoria mutaratara wa kuhagura president angikorwo atabanagiria mubango ucio ku ogoroti kuna ugaciaru no nginya akorwo he handu maciragira kuna military intelligence exactly to mubiraro wukire atia kabanga na uyu niwe urangagira muthamaki na makamuhagura na kundu kwina thunga ugura gweta major general kwa munene wa jeshi na andu arikaria muthamaki na ni amathiururuka nukwira ndirakwira atiri andu aya ni mari kinya handu matuhagure ni maramenya mibango eno ni marahota gubanga gutukira
tondu kiria twekire ri bururi-ini especially wa Kenya ri muno ngatho cicokagirio president Kibaki ni athondekire mutaratara wa githomo andu aingi maki access githomo no riu ma access githomo ri ni magire mawira uguo tukoragwo na andu me ugi kiria magaga ngwiciria ni riri ni mundu wa kuharness ugi uyu na energy no yao na gwika ate gukinyaniria mibango yao na ni andu monekanite atiriri mangiona mundu wa wa kuharness energy ciao ri ni makinyanyithania ni ukumanyithania kungiona mundu riu uge bas ni uyu ni makinyanagiria mibango yao na Raila Odinga ni umwe wa kionereria kia mutaratara ucio ni atuonetie tondu auga ni kumira andu aingi ona ringi matiumiraga tondu dana cover micemanio ya na mirurungano yumiritwo ni andu ethi aria nao ri ona aingi matiui Odinga akoragwo augite ate the previous day no mugaga atiriri ndoimira tondu ndire na kindu gia kuria kana ndire na haguthie no ni ndirenda kuonia thirikari atiriri this is my situation kuo na o niguo hana no ingiona mundu wa kunjeheria haha no heke atia no grow the useful to the country no he kindu wakiri augire horo wa democracy uria irathie geopolitics na gucoka kwa Soviet Union na hinya wa Russia ni kaundu karahahura muno mabũrũri ma Ngeretha na bũrũri wa America na in fact gwiciria ni mweri muhituku ni kwari na kigomano kia president ma gitaru kia Africa ona gutuika president witu na president wa Tanzania matiathire na giki ni kiambiriria ginya gia Petersburg exact na ni kiambiriria gia ginya ku redefine democracy itu tondu mundu ta Kagame ni atindaga akiuria atiriri niki gitumaga hindi ciothe kiugo democracy kiringithanio na maundu uria mekagwo muno America na ni ndirikanaga muthenya umwe Benjamin Netanyahu akiuga atiriri maundu maria mekikaga America mangihotekeka o America magerio kundu kungi ni magwaga na ni magwithagia mabũrũri na Benjamin Netanyahu ni oragia horo wa riri niki gitumaga tukorwo na term limits na kiuria kiu ni gia bata especially in the Kenyan context tondu president wa Russia akigeria kuruta mabũrũri ma Africa kuma kuria matuire marorete akimarehe na mwena wake umenye yo niyo doctrine iria itongoragia bũrũri wake gutire term limits niyo conversation iria iri bũrũri-inĩ wa Kenya kahinda-inĩ gaka ona gutuika andu aingi maramiarĩrĩria na mihehu alafu no kuete ati Russia ira approach Africa very cautiously they approach Africa toria America na UK makoretwo maki approach nironire mucemanio ni maraweveire mathini ma Africa $23 billion ikyo hari mbeca cia Kenya it's almost 2.3 trillion nirona ni maramahe nduguthie muigwo kimucemanio ni arageria ku engage nao koguo laki ugakora oloko ni areka kuraga la kuri uguo bũrũri mararua na Ukraine bado tondu wa maundu mari aragwikira arabi tore twetaga benevolent dictator ola kolo akuninira mundu na olekele araruta wira koguo his approach yake Africa leredo muno ni atongoria Africa tondu yake itwa one on one engagement ni okuririkana ola atongoria cio Africa mathire kuona mundu urethwo le ICC koguo ina real circumstances no ugeto tutikwenda kwenyithithania na mundu uyu tole arethwo ni ICC na ni okola kinya ta bũrũri wa South okohe bũrũri ukoragwo supportete Russia na muno na Putin ni bũrũri wa South Africa so bũrũri wa South Africa both the president no riomo opposer wetagwo Marema othe ni masupportaga mundu gwitwo Putin na ndariga nginya Marema akiugoro riu turai na kigongano kia EFF miaka 10 miaka 10 augire ola ngaida kihota kunyita Putin they defend him na mamodifendaga tondu wa riri he played a very long post colonial South Africa ha South Africa marwagira
apetire niguo marikie kindu 1994-95 ri Russia ni played a very key role tondu wa that particular historical issue or historical matter ri ukola ni mamusapotaga muno na mabũrũri maya mangĩ ma Africa namo ni maroka makimwitikagira tondu kiria bũrũri wa America na maya mangĩ mekaga ni magukuhe mbeca no menya makuhe mbeca na matigirire democracy na human rights no wekati na ruo menya human rights na maundu human rights ungicirehe hari democracy no cinyitithanie no teti they are about to clash kogwo andu aingi nikiola taru turari horo akirugitwo police brutality kogwo imagine mundu arakuhe billion cigana na akura ati tigire borithi anyu ni matuika we na borithi nao maga kuhura andu akua mungethaniro you are also losing popularity so they are about all those theories they are about to crash yaru China kwiraga ati ni ndienda kumenya kana na andu ni marararira korogoco oya mbeca ile gugu akira express highway 65 billion yoge kiate oko ni muraro ala ko la borithi oko ni maroragire andu ucio ri uhoro wa and you know that's the Xi Jinping philosophy ya gwathana ona kihana oko riu aretuire niwe chairman ginya wa CCP China Communist Party kogwo riu ukola riu there is a shift kogwo mundu gwitwo Putin na Russia they are approaching Africa in a very romantic and cautious way ginya nayo kola ona ithu ni ukaigwa ginya ni urenda kumu support na kumufuatirira warongorie ginya hiyo angekorwo areganitwo nake tondu wa maundu mari aragika thengi wakiri ni kundikiria statement tondu ingiarikirira uguo no kuongerera njuge na ni kaundu karehete urugari muno thiini wa makiria gitaru kia Africa na mabũrũri maria mathire Africa Ngeretha Faranja Portugal na ndona Faranja ona ni manjitie guikio makero tiga igucoka kuoya mbeca cia andu aya na muikari wa gitaru gia gatagati uria roria direct ino irarikirira na gukorwo ate ithui tukoragwo turi thiini wa ngwataniro ya mabũrũri maria mathirwo ni Ngeretha metagwo Commonwealth na ngwataniro iyo nimwe ya ngwataniro iria cithukitio ni mubango uria wa maundu uria marathie na mbere nja wa bũrũri na nikio King Charles arenda guka guku gwitu mena mutumia wake Camilla marenda kwambiriria thabari ya gitaru kia Africa kugeria gucokaniriria arenda gukindira ati wa kugeria gucokaniriria Commonwealth mutige ku andu matige tigai guthie muno na gukugucererio muno na kuhuria uguo tondu ni marona mahota gute urito wao na uge wao gitaru-ini kia Africa ndenda twikirie ona arua tucokerera gucia ni twarikira na tucokirikagera niguo andu amathaku magieri kurokire ati ajenga Worldcoin nginya KICC nyumba ya thirikari andu maroka kugethwo imone 2 months yet kundu gukwina ugaceru wabici ya thirikari KICC ni ithu twanegenire haha ni kutika tukinegena muthuriti Kidiki na nguciria na natwake nao makirugamia maundu macio riu na kiu ni aikuru njenga mundu ni kumona ku akagetha imone cia a Kenya makiria ma ngiri kuratwika 300 ma 70 agi makaugaga ta milioni na ndeto icio iria kika muthenya ti utuko muthenya riu ni ati andu aya ethi mararia mageka njenga na rutiramenya tukurania icio na aru he muratwandikire ha aratwira we arire 14 arathire ana gukwaro ya 7 arathi gungero ya 7 ndokubere hari riro reka yota kuhora ndokimenya na artificial intelligence yaingira mugacemania nonge muhana-ini ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ kai tuikirie coke kaida atari kunene Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na
mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũri Faro Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ta imagine atire wena mbeca nini ta ciringi 200. Ciringi 200 no futera ndirodi wira. O mundu riu no egire na mucii wake na boma yangu. Wenyitire nyumba yaku umuthi. Ambiriria kuigithia muigana o wothe wa mbeca niguo hingie 10% deposit ya mbeca iria irabatarania kwinyitira nyumba. Wiyandikithie na kuhura *832# kana ucerere www.bomayangu.go.ke. Ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kwiyandikithia na deposit yaku ya mbere. Ndukahetukwo, oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku. Hura *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Akende ndakuheire mbeca uhingure wira. Ucoke uthirehere mutumia ungi. Nyumba nikudeithia afu ni uje kama dharau na nginya nyumba na nini ndakire rĩu thabu rĩrĩ ndĩrona ũhetwo haha rĩ rĩroete kĩ 2.6 ici nĩ mbeca nyingĩ mũno. Material ici rĩ ũrĩa ũrandũmĩire quotation iyo ndamirora rĩ raingĩra na 2 million. The Great Oasis Gardens kuria Nanyuki na ng'ondo ino iri ndeka 12 tu kuma Sidamo. Ugienda half an acre, ugienda 5 acres. Twite otha ici 0790 300 300. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ atĩ guokire mũgeni agĩũka akĩingĩra mũciĩ kwa mũndũ akĩta ciana ciake ciothe agĩcitenĩkithia thĩ agĩcihe thwiti ya mumunyo agĩcoka akĩmagetha imone. Ũguo nĩguo kũhanĩkĩte bũrũri ũyũ wa Kenya. We ũgĩũka gũkĩra rũcinĩ ũguo ũgĩkinya magego harĩa rĩ ũrakora ciana ciaku itenĩkithĩtio thĩ ikĩgethwo imone. Gwakinyire hau atĩa? Ũguo andũ magatunya thĩinĩ wa universities no ngĩrora ta rĩu Jenga otau nĩ ngarageragia kũrũmeta bũrũri wa China. Hĩndĩ ĩno nĩwona andũ arĩa matathecetwo njanjo kana wĩna COVID matũmagĩra kamera magakuoya tondũ mena data yaku already data mekĩte data mining. Jenga ukoyo kuma kĩrĩndĩ-inĩ ũrĩa mũndũ wena COVID kana ũtathecetwo njanjo rĩu hinĩke no rĩu wa werũ rĩ na ngaje gaga tũrĩgĩa na tabarĩra na thuria matirathiĩ ũru Worldcoin atĩ andũ a magatonya thĩinĩ wa universities makagetha imone na tiga nĩ ithuĩ twanegenia ngũciĩ no kũrũ magĩkinyĩtie imone milioni. Nĩ kuga atĩ o nĩguo ũrageria kuga atĩ o ũguo kũrĩa bũrũri wa Niger atĩ mwanake mũnini akahota kũiguithia rika rĩake na agatugũra nginya thuri na ndonga cia mbirarũ iria irĩ igũrũ wake na akagũra thirikari agacoka kaũndũ kangĩ Jenga karoka nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa Wagner rĩ nake mũthuri wĩtagwo Tinubu arauga kũrũa mbara ĩyo nĩ manyamũ ĩtagwo ECOMOG marĩ kangĩ nĩ kũrarema na ũraciĩ kauga acia nĩ tũkĩte magacoka makauga atĩ the nuclear power ya Faranja nĩ yakinya mũico tondũ uranium yumaga bũrũri wa Niger. Kĩũndũ gĩkĩ tũngĩkĩoya kĩa Worldcoin kĩroiga atĩa harĩ thĩ? Tukirora muno movie na series cia kuma America na bũrũri mau mathiĩte na mbere muno matwĩraga atĩ indo icio cioywo no cihũthĩke gũthondeka mũndũ ũngĩ tawe kũu nja. No ĩyo nĩ theory ya movie, but what we know nĩ atĩ ritho rĩaku kĩmone gĩaku kĩa ritho nĩ kĩrore nĩ kĩrore gĩaku gũtirĩ mũndũ wĩ kĩmone kĩhanaine na gĩaku. Irore cia mũndũ ikoragwo irĩ kĩmone rũrĩmĩ na ndwara kĩrore gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na indo icio cihanaine nawe na kĩrĩa mareka nĩ kũngania ndeto cikwĩgie makũngania ndeto cikwĩgie
so no mahingure account na cia Facebook cia fegi ciake na tondu mena ndeto ciaku ona kuko maragethaga mathie medi ona wikina no wikike na ufremwo tondu nona mena irore ciaku mena indo cikwigie ona no tukiringithania riu no teti na democracy the next colonization ugoka kana uka mwene colonization tukumenya atia na gikuyu ne nyake wathani wa nyakeru uria twerekeire ugakorwo uri wa mwene ndeteno uria wagetha uria wina nditeria nyingi uria wina maundu maingi megie andu ucio niwe ugakorwo uri no hoti wa gwathana ona no uge president agakorwo ariu kwa muhiano mwaka-ini wa 2016 president wa bururi wa America kuratuika adecidirwo ni mutaratara ta uyu ati kwari gikundi gituikaga kiari kia Russia gigithie gikigetha maundu megie andu wa America kuhitukira Facebook na Twitter makigetha makimenya ni waihura haya ni andu Texas ni andu Pennsylvania ni andu ni andu itaro ici ciothe tukumatumira ndumiriri iriku ya kwendia Trump nigetha andu aya mamurikie uguo niguo president atwirwo ona bururi-ini wa Kenya mwaka-ini wa 2000 metagwo andu acio metagwo Cambridge Analytica ona mwaka-ini wa 2017 ni kwirikanaga mari na itemi nene muno githurano-ini gia bururi wa Kenya ni gutuikaga ni mari thiini wa ngwataniro ya Jubilee iria yahotithirie president Uhuru Kenyatta ahotane uguo ni kuga ati na to guku maburu maigano thiini wa Africa maburu guku na ona ni mathire South America uguo ni kuga ati ndeto ici ciagethwo no cihuthie waganu hari bururi urari the highest degree of recklessness hari thirikari gwitikiria mubango to uyu uthie na mbere na oria president araugaga andu ake matiui ni ate kurathie na mbere ati atongoria eri ahonge cia bataire irathurimaga mubango uyu minister wo kinyaniria no auge ndari na thina na minister wo gitiri no auge ndari hena thina munene ati thirikari nginya yo yenyewe ndiui mutaratara uyu ni uriku tatajira tatarangirwo hau akiri na njenga na ndeciria by the way tareke turore riri githuno gia 2022 ri utiganu wa namba imwe na namba igiri wari kura ngiri cigana ngiri magana meri now riu ukaha kuroiro irore ngiri magana matatu ma 50 iria tu kwa tukatu no ringi an excess ya kindu 1 million irore andu aya mekite uguo na ici niguo turamenyire ko no manjirie tene kwa tuika excess ya kindu 1 million matuire mathiaga university riu ri njengari now wagukorwo kwina mundu wihithite handu arauga atiriri githurano kia twerekeire ri ni ngathurana ni ngaruthirania andu aya tondu ri andu aya mena irore njenga tondu riria wina kimone ri mundu ucio no korwo ni ari njira ya riu uhoro wa uthurithania we biometric aikithie kura ta icio ngiri magana matatu ma 50 urigagwo iraumire ku ucio ni na nikio twagirire gukorwo twina guoya na maundu ta macio na nikio thirikari yagirire gwika atia guthinga no kubuka atia tawi tutiraria na inywa haje no wakiriri gutiri watho atire watho ati u niguo watho mundu gukinya bururi na ukinye no wanjia kugetha data ya andu kwi mawatho maingi muno mekite prescription ya mundu auma bururi wa nanja uria agirwo ku behave bururi-ini wa Kenya okakinya ni maundu ma kibiacara tukwina indo nginya cietagwo work permit there is a lot of licenses kana certification wagirwo gukorwo wina cio but that aside if this issue irekwo in an execution ya strategy hii ya 2027 tumiweta ari hypothesis toto tikihina fact kana tikiru tukirakima agikwero yo guo no ko hihi no ukorola kwagararwo kwa mawatho macio second he kiuria tukuyutia twe break tukiyuria ati agikorwo mundu uyu andu ni marabanga rainyo kama he ngiri 7
waririkana bururi uyu orongiandikwo mukawa hihi urandikwo kaheo 6,000 la waruta thikũ 30 pa month na we ni urerwo tu kubanga raini na kuhurwo gabica ũguo ni waheo 7,000 ni mbeca cigana hihi mangĩkorwo mahũthĩrĩte gũ compromise the system kana go facilitate kwa gukorwo me thiini wa bururi wa Kenya. That's the first the second question. The third question tondu ni ndanakorwo thiini wa political strategy ya kiama kinene githurano gia 2022. Strategy ya siasa cikoragwo ci different muno. Taru strategy ire huthikagwo ni Facebook akwira ruwe Derito we Jenga na Nyambura aweru thie we ugukorwo wi blogger thie wethe andu angi 1,000 uregister account icio. So whenever you want to push a narrative, nie ndamiambia nayo wa miambia ikoreka tari narrative ira push ni andu 9,000. Koguo igikwo no ni andu igana ona tu maikarite ha. Ni andu igana walaigwa ginya modo gwetwo 36 someone and 36 bloggers. Andu mekarumu hando we wira kulogo hikura pseudo account ukihuthia details cia andu. So when you want to push a narrative, tuge push narrative tuge hi deri tu makondo ta Murang'a to push narrative igukorwo narrative ira edia thini wa Facebook thini wa ngenda cia ukinyaniria ni ndana participate ginya haria tura push threads iko ile number thread number 1 kana number 2 so ugathi ugetha andu ta 10 mukamenya uria mura facilitate no uria murahota kumitindika using even mugatumira mbia na mutumira izumagira mbeca nyingi mutoroge kwa andu acio othe makuthia ni kumahe 2,000 nake mundu ucio uramuhe akorwo ari computer ine mathaa ta 5 koguo igithi kuhwo guo igakiririo mwaki koguo kona kindu kira turenda at number twanageria turutite report ya scorecard ya governors o governor fulani akwira ati we wende da only to redisha yakwa le for the purpose to politics is a game of perception koguo ni kurita maundu mai koguo ni twagirwo tuyorie ni ndakena ni ugo wakiria roiga ona wa no data mining re ni ri tofauti hanini na nikio andu aria mataukirwo ni uria nenda irutaga wira mena thina na Worldcoin tondu data harvesting re wona ndongania maundu makwigie riu no huthire mutambo wa no huthire artificial intelligence kumenya message yakwa ngumitumira Jenga atia na data harvesting ithiaga atiriri ngihuthiria mwiroreri nigetha onake one maundu make ni makoretwo makigethwo nenda-ini ndiwe kana ni uri wacaria kindu Facebook no wathie social media cia kuingi ciothe Twitter naki ugakora kindu kiu hau kwa muhio tamera riri na napi indo cia ciana exactly ni urenda kindu kia mwana ona giethe tu WhatsApp group ini cia WhatsApp uge urie group iria ui niri onjoria ni ndirenda nabi cia muthemba uyu cia size eno waingira Facebook ugakora wendekithi kwina andu ta 10 marakwira ni mendagia nabi wathie Twitter messaging ihana iria wathie Google messaging ihana iria ni tondu maundu makwigire ni magethetwo na ni marahuthirwo riu thiini across all social media platforms ona kandi cia riri wa Nyambura ndumiririe uguo niguo determining irutaga wi no na kandi gaka Jenga ndiwe ka we no ya tukandi tutu tuyana go supermarket tio lot kana ko that's a form of data mining yes kanyamo kau kahuthikaga ona taru ungikota supermarket ici ona ikihinga ri no korwo ni wenda kuhingura supermarket makwendagiria iyo data makwiraga andu maguraga andu amikaraga guku maguraga trends ya ikano taru kuri umenye artificial intelligence Jenga ni thiete ri kuri atumia marekora ni mohete ndano matiramenya no athoma ri akona indo iria kuringana na maguta maria aragura na itu twa mori agatumirwo message akirwo ena ihu enada no endoi tutu ni kuri uri indo ici wakota magutari gwatuika maguta mundu ohete ndari endaga micamo ihana maraci mahana na ni mugurire-ini wa indo iria aragura acoka agatumira kandi yahurwo ri ndikinyitire nicio kinya namba yaku ya thimu na kena Facebook na ndoi ugathie gwakora gwakora kerwo anga nifatie anga kutumira riu supplement na ndoi kumbe nada na ndoi wakora riu
AI igakorwo njugi gukira mundu na ndioete indo cikwegi na ndioete ino riu yoya andu wakiri ekugera hariri hati na the most unfortunate thing iria turonire na aria aingi maragethirwo imona ici ni mbeu njithi koguo ukuga mukahitukira gacira gaka ga gutuika ati riu mbeu njithi niyo ikuo niyo yakio imona ici koguo message yao yothe ni yoikaine ni horo wa mana just on a right alone tuikela hihi imone cia andu akuru no ko cigithira thirite imone cia andu akuru bauta kuona artificial intelligence yota ukala okoro muina I don't know what guthi ari mbeo njithe of course hari mbeo njithe of course ironalia desperation ya bururi kwaga wira tondu angikorwo mundu ria kuga handu athie ahure mahiga kana athie koroga na ndona tayari alie ndonire ya KICC andu maumaga nginya Machakos kono imagine mundu arabanga kauga ati hi kuma Machakos tigiti ni 700 kana 8 kabakombe gukala la joki la mbeca icio ri ndarutithania mahuthiro 2,000 na iloka la 5,000 koguo walite desperation ya uria hi beo beo jithe matari hihi na mawira second beo jithe lao hihi matingota gukorwo na second thought yo tondu kwawe nderitu kala njenga ni ukwirwo thi haria KICC uhurwo mbica yo imone imone ni ukuria ciuria nyingi muno koguo andu aya meka maundu maya one they also avoid kurio gwa ciuria no mugaturia atire we lie na we KICC uria hala KICC is a highly guarded place. KICC ile kore ginya wabici cia mbunge. Koguo hindi akuratuika ati KICC kwela raini ikinyete ginya faraini. Ona ndungiingira ro uguo. Tutirari uhoro wa mweki ati ndonamenya ni ati gwathie la mbere it's a bit far from town. Na erigaine na mbunge. Na erigaine na mbunge. Na gutire mundu ayitoka kuri la ndoya mabanga raini lekema. No ginya before weke tuithio twaleka magongo la KICC. He mitaratara nginya ya kuriha. He mitaratara nginya security tha ici ndungithie ugele uraikira KICC utaugite wathie ku you can imagine hera ili yatinda ku na ilio yatinda bururi wela ministry ya interior yatinda bururi wela ministry nginya ya ICT information yatinda bururi wela article that one on privacy ya privacy yaku including privacy ya data to like gina commission ya data la ginya hindi ro horo we yumiria ri kwagia la githagathago CS akaugo commission ya data akaugo mamenya ni mauga uria gutaruga uria thirikari iropeto thirikari raugo we ugo magatala kamuchere makaharmonize so koguo there are a lot of tuga kwela ciuria nyingi kuri anja hari horo ucio wa word coin no ndu wa kurigithia makiria ni ati thirikari na icoka ciayo ni remetwo gutariria muingi giki niki aya nea mutaratara uyu ni uriku irari mutongoria wa commission iyo itagwo commissioner wa data etagwo Immaculate Kasait ari kuria kwa ABC arugamirire maundu ma watho na maundu ta mau ni arari bunge-ini mbere ya kamiti ya mohoro no kinyaniria tongoragio ni mubunge wa Dagoretti South KJ na nginya ake ni araremirwo gutariria niki giki no haya oga ari wa data thino wa IBC nona haya maracoka marathie igoti-ini kuria igoti rigiria world coin kuruta wira uyu raruta guku bururi-ini ona ndarora kiria maratwarire igoti-ini ndirona itumi jiganu kiria ngiuga atiriri igiki ihaha maroiga ati mutaratara uyu ni muru tondu wa ABCD ona ori marenda world coin imatariri nginya mataririo na maiguithio ni world coin na tare wa weru wa wacoka wathi ku ministry kidogo ministry ya ICT kuria ure riu tukiugaga ati riu kuria tugaga atiriri riu kou meciria maitu mothe ma IT me haha ona ori matiui riu nginya minister kiambiriria-ini kia horo augite mutaratara ni mwega na hau niho tugucokaga ndereti haria twambiriirie riria ura reward loyalty wimaga mundu wina uhoti
kanya ga guthinga mwanya tohi na bururi ukagia hathara tondu riu korwo twina andu moi maundu maya ni mariku meiturwa-ini kio wagu uyu wothe tungiaunithire tariu twina waro na haha giti giki na muthuri witagwo Joe Mucharo meritocracy wow yo ni story ya mundu riu jenga ndatara ndio haha na kathimo gakwa aikorwo andu aya 350 maraheaga o mwana ciringi 7,000 by hidio marugamagio manatumirite 2.45 billion shillings. Icio ni mbeca iria thirikari roiga ni kuhe arimi a kahua igure kahua karia gothe gethito ane mundu uroka mwana arerwo okimone 7,000 na kwina ukio gucoka aigua na gukuthika na ndo ajenga matire kaga hitho-ini niguo yoneke ICC riu ri gugu kate gutwikete kwina kambuni iratumira bilioni 2.5 tondu hihi irendia mbeca cigana ito no kiuria ukubatie kuria tondu riri haya mbeca ta ici njenga ikorwo ni maheanaga ta muthenya umwe ta andu ta 10,000 uguo ri mbeca cirakoragwo cigitwo ku itukurania mbeca ciroka na mako uguo ni kuga he mundu ringi wathire bengi iguti mundu wathire bengi akiruta kiuga nengera bilioni 1 nengera bilioni 1 and you know bilioni 1 wobi kurutanda kana kuiga cabinet no ngienge ikare riu wakiriri wagukorwo ati mane maundu hitone turona ona andu a ugacero wagukorwo hi technology ni mbere ya bururi kurayo gutukira kana hihi andu aria no mekuo tha ici ri na muno na acio mari mwena-ini tai wa ugacero kana thini wa ministry ya ICT ri matire tumite yellow notes mathomithirio githomo gikuru githomo gitaringaine na uriu atana cokia ndu kireka tuikirie hani o hani muthe twarikiria muthe no rwimbo na kirika rekatho nyingi muno reke tuikirie na rua tucoke tugitiriha Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi Town. Na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigiceirio ni iganda cia cumbita Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne girigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere office-ini itu Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana tuhurire thimu 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Mobile wallets ni itaithetie kuhuthia mirihire ya bills ta mortgages, roni, marihi ma nyumba kana rent na internet. So wakati sina float mimi ngia pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupiga biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial *234# leo ufanye bills na ikuwe non-stop.
Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Just like COVID-19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney or heart disease, alcoholism or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Wasiro. Doro yani koka mango basi. Isi ngombe kuma ajerera ndeiro mirire atega ya Max Pro Plus. Chiraruta iria mo. Tetone weo. Arimiru marahuthira Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds. Mundu wina maitho no gakira gwarore. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds. Ithondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhĩria makĩria ma lita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya. Nega ikara ĩrĩ na riri mwega. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũingĩre harĩa hetagwo hagũtiriha. Twathi tũrorete maũndũ o ũrĩa mahana. Ndona andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ makiuga no tũthiĩte o wega. Kũndũ gũgwĩtwo Gathiga, kũrĩa gwitũ Gathiga, ndona andũ makĩnjĩra mekuo matongoretio mũndũ wĩtwo Charles Dairo. Asante sana. Ngatho nyingĩ mũno. Jambaĩra tũgĩtiriha. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, 2025 no tũtũmĩre data na tũthurithie kĩndami tũrore possibility ya no karũgama na tũtũmĩre data tuone no ngĩthurwo. Rĩu tiga opinion atĩ rĩu tekinoronjĩ no kinya hau atĩ you can predict. Yes. Atĩ no amenya andũ milioni 8 njenga ici milioni 8 rĩ no cithurithie andũ andũ nĩ registered. Koguo ũngĩhota kuoya irore ciao kana wote ku access data yao rĩ nĩ ũrĩa ũngĩhota kũmĩhũthĩra kũmathurithia mũndũ ũrĩa ũgoke riko. In fact ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa America marahũthĩra thaa ici. Nĩ matigire atĩ research company irathiĩ kũngania aca. Rĩu research companies irahũthĩra mũtaratara tondũ twĩna data ya andũ aingĩ. Tũngĩhũthĩra data ĩyo atĩa kũmenya kano magathurana atĩa. Na my experiment maya maingĩ mũno mahũthĩkire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2016. Na nĩkĩo thutha ũcio arũgamĩrĩri a kambuni ya Facebook, Google, Twitter nĩ metirwo nĩ Senate makĩhũngwo kũndũ nginya Zuckerberg ahanaga ta angĩita maithori. Na bado nĩ tondũ wa Britain kuona ũgwati ũrĩa warĩ America nĩ metire nginya Zuckerberg kwao. Britain na kũndũ kũu mahũrĩtwo magoti manene mũno wa coin free kũrĩ privacy ya andũ. Na in fact ũmũthĩ ũngĩthiĩ Britain mawatho ma kũhũthĩra nenda ici nĩ magarũrirwo. He mũkururo wa maũndũ marĩa mangĩũngania maku. You know, tarĩu ũngĩkora ũndũ ũrethete Google, Facebook, acio nĩ mahotaga gũthiĩ gũthita. You know, nĩ ũraheanire maũndũ makwa na we nĩwe ndakwĩhokeire. Unaona? Ũguo maũndũ mau na njĩra nĩ kaũgwati karaingĩra. No gakorwo rĩngĩ Africa tũtikonete tondũ
andå amwe matirarora maå na njä ä yo no å ngä thiä mabå rå marĩa mathiĩte na mbere tarĩu gĩthurano-inĩ gĩkĩ twerekeire mwena wa Democrat tondũ nĩguo ũkĩrĩ na presidency ũmũthĩ nĩ marau wathikĩrĩria nĩ ũrona ta mena kaguoya igũrũ rĩa ũhotekeku wa kũahũthĩra rĩngĩ nenda kũmatunya gĩturwa gĩa president ũrĩa ho nĩguo ona taguo nongĩrwo ta ChatGPT kĩrĩa gĩtũmĩte ĩgwe ĩremwo nĩ tondũ wa magĩtũmagĩra data nyingĩ kuma kũrĩ web kana information nyingĩ kuma kũrĩ Google Google ĩkauga aca ici nĩ resources ici no tũgĩthiĩte tũgũtiriha wa wakiri rĩngĩ kana andũ nĩ moĩ tarĩu ũrĩa atĩ America atũmagĩra mũno CIA andũ matinde maumĩte atĩ rĩu thikũ ici matitindanagĩra njeka nĩ nĩkĩ na ũrimũ waku ukauga keno manenos kwenye Facebook ndio itonya ukauga njikagwo ng'ania namba yakwa ya thimũ na kĩ rĩu aya rĩ magethaga tondũ ĩno gwĩciria yokire ĩkĩsupport ta Facebook support nĩ thirikari yao ya US mũno mũno kũgethaga ndũmĩrĩri na kũhũnga mahũri thĩinĩ wa ya gwĩtwarĩrĩria kwa mũhiano mwarwa na mũkangu wa mũte no atwĩra no maũndũ macio mothe nĩ hatũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ atĩ ng'enda na ũhoro wa ũngania wa mohoro ũndũ ũyũ wahania ta nduthi Kenya atĩ gũtiakũrĩ kwĩna policies cia kũigana na nĩkĩo ũrona mũndũ nĩ akumana kũu Worldcoin na no kũrĩ nĩ Worldcoin tondũ no kwĩna ĩngĩ tũtoĩ ta wakirire wa gũkorwo mũrathoma gĩthomo kĩa watho kĩa 1900 mwahĩtũkirwo tene tũkorwo behind time atĩ nginya thitango ya thirikari ya Worldcoin nĩ wana mũtheri ũrarora kĩrĩa marathiĩ kũũria igoti rĩtuo ũkarorwo kũũria atĩrĩrĩ kana andũ aya nĩkĩ ona ũtarĩ wakiri tugole tutwa kurira imwe na president uko tukwamite kwa president ati the first kodagama reke tugie atiriri he maundu maingi muno makwenda maririo tondu wa icio yo na nwega muno to wagweta nginya ng'enda cia ukinyaniria tondu ira ni uronire he mundu na petitionite bunge akienda TikTok ibroko na TikTok oria tukiaria horo wa mbeu jethe nginya thiko ici ni urathie na sorry to say ati uko na mundu munini ni aronania jaga yake akerwo itho utume kahua utume gold na ukona mundu ucio akirikie ni athukuma 200,000 o imagine we wandikitwo rorora ukona hiyo wari hiyo 90 koguo mundu ucio lando kumwira atige uhoro ucio nĩ hinya mũno na uhoro ucio nĩ ũronire nginya wario tondu aria marambire go contribute debate yo majority na minority leader 3 minute ni maronanirie ni undu muritu muno hi regulate kirwetwo TikTok na ngenda ici cikakorwo nĩ hinya muno tondu one they are not locally owned but then yeheririo US kana ĩrĩ oku ndĩrĩ yeherio pase no nĩ arũmarũmĩirio mawatho nekĩgũtario nĩ arũmarũmĩirio mawatho rĩu ũgakora regulation ya ici ĩgakorwo ĩna hinya mũno tũrũko nĩ ta Facebook rĩ ĩroparetwo kuma na nja okorwo nĩ ta Twitter la iria ingĩ ciroparetwo kuma na nja koguo tũkaremwo nĩ gwĩka domestic regulation tondũ maceria twĩtaga cia IP intellectual property ndĩrĩ gũkũ ona to ũhoro ũcio na tũringane nginya na ũhoro ũrĩa wa nyamũ ĩno ya IBC smartmatic nĩwonire nginya ndũrahota gwĩtĩkĩria ũmĩikire tondũ hĩndĩ wathi kũingĩra makaria ũhoro wa international law cia IP intellectual property atĩ we he handũ ũtangĩingĩrĩra tondũ nĩagĩrĩirwo na bũrũri ũkuge atĩrĩrĩ ithuĩ twetĩkĩria mwĩkĩre to TikTok ĩno no njega no ĩragĩkenia andũ na yoka nĩ maũndũ maya ma kahũa lakĩrĩ tũtireka atĩ nĩũrona thikũ ici mundu enda gukoruma agukorumira ng'enda-inĩ icio cia ukinyaniria ukona mundu TikTok ciugo iria araikia ora ndungihota kuhota guciika ati koguo we need a regulation na yoka nĩ maundu ma Worldcoin muno twenda gĩtũ gĩgwĩtwo integrity tondu ĩgakinya uhoro ta ũcio no ũrathiĩ na mbere nĩ tũkwenda integrity muno tũtingĩhota kuregulate kĩndũ gĩgwĩtwo digital tũndaririkana rĩmwe nĩ ndari na privilege gũcemania na the late Bob Collymore na Bob Collymore akĩnjĩra mũndũ ũrĩa gũthomera kĩndũ gĩtwo data analysis na artificial intelligence mũndũ ũcio nĩ akũgia mbeca mũno ona thikũ icio ndũrarorwo atĩ mwanaku athomere watho kana athomere ũndagĩtarĩ tondũ angĩthomera artificial intelligence ahote kũgumbũra kĩndũ kĩega atĩ ngari ĩkorwo ĩna sense atĩ wamĩkuhĩrĩria no wĩhingũre ndwabata wĩkĩre cabi nĩguo data intelligence ĩoparĩtaga atĩ ũthiũ nĩ ũthondeka ngari atĩ yamenya ũyũ nĩ wa werũ ĩkehingũra mũrango
meaning it's a booming business, nä biacara nene må no hotete ku discover kä ndå ta kä u na rä u tå tirahota gå tengerania nayo tå tingä hota o tå gä ciragia å horo wa kå mä regulate na å rä a tå ĩkåhota kå regulatwo no mwaka andå mambe for now to practice integrity nene må no yoka nä digital maå ndå maya ma digital tå kä tiri hatä ona ithuä twahota gwakora twina njenga ha tukore kimundu gitagwo avatar nikio kireka kimuri horo igi robotics hari umemerekia ta ithuĩ hari andu mai thĩinĩ wa this space tubatiĩ kũmenya atĩa na twĩharĩrie atĩa hihi nĩ ũndũ wa ũgarũrũku ũyũ ũroka ndũroka tu thĩinĩ wa thirikari ta tũngĩrora ta Worldcoin ona ĩramakire nginya mabengi does it mean atĩ hihi no hingũre bengi o rĩo na andũ in fact andũ arĩa mahutĩtio mũno nĩ evolution ya technology AI na nĩ ũmemerekia in fact ũmemerekia ũcenjagia o thutha wa mĩeri 3 nĩ gũkoragwo na kĩndũ kĩerũ kĩaingĩra thĩinĩ wa ũmemerekia hĩndĩ njenga tũheaga karũgano agĩtwĩra atĩ tũkona tarĩ ka marimũ atĩ nĩ athiaga rũgano na Ikuru akoya kĩrĩa disk ĩyo tape akamĩandĩka ĩthiĩ Royal Media na ĩhanyũkio ĩgĩkinya stage harĩa ngari cia Naikuru nĩ ndereba ĩtagwo Kahiga akamĩhanyũkia nĩgetha yũke ona mohoro matanakinya matha ũmũthĩ ona ingĩthiĩ America no ndume rũgano hau ona tene andũ mahũthagĩra drone mahũthagĩra chopper no rĩu chopper nĩ yeherire pilot wa chopper akĩaga wĩra cameraman akĩaga wĩra rĩu thikũ ici mũndũ ũkoragwo na nĩ drone ĩyo ona na ũrĩa tũrathiĩ na mbere noguo maũndũ marathiĩ macenjetie ngwĩciria kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo twĩnakĩo nĩ gũikara tũkĩerũhagia ũũgĩ witũ wa individually tondu haha kwĩyagĩria tũtikauge atĩ haha atĩ nĩ tweterere atĩ hihi okorwo nĩ wakiri na athomire gĩthomo gĩa tene agaikara akĩerũhagia wathi wake mũmemerekia aikare akĩerũhagia wathi wake nginya marĩgĩtarĩ ona gwĩ transition ona nĩ wega ũmere atĩ kũrarĩ ngathĩti-inĩ ndagĩtarĩ arathĩnjire mũndũ kũgũrũ o makĩaragia ũhoro wa football rĩu ũroria ga story mũndũ ũcio mararia ũhoro wa Manchester agĩũkĩra rĩ ndarĩ kũgũrũ koguo ona gũtirĩ karuo igua in fact ona ndaramenya nĩkĩ arekwo kaunti-inĩ ya Siaya rĩ hakĩrĩ mũtambo makoragwo manyitithanĩtie na thibitarĩ wa Nairobi atĩ ndagĩtarĩ kũrĩa agĩka ũndũ rĩ ũrĩa ti specialist egũkũ no nĩ mwaingĩra mũtandao-inĩ agakwĩra wĩ hau ĩka ũũ oya kahiũ kau geke ũũ ĩka ũũ ĩkĩuruta ona telemedicine no thĩnjĩrwo ta South Africa no thĩnjĩrwo nĩ marĩgĩtarĩ kuma Israel kuma Canada kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa thĩ ta rĩu ũgakorwo ũgĩthĩnjwo ũrathĩnjwo nĩ ta marĩgĩtarĩ 20 ona thaa ici practice ya watho ũgũgĩfile wĩ nyũmba gwaku na wĩke cira wĩ nyũmba na wĩre witness okorwo wĩna ingĩra ndagũtũmĩra karingi ingĩra no nginya tũikare tũkĩerũhagia wathi witũ tũikare tũkĩerũhagia werũ witũ ũhoti na witũ mawĩra-inĩ marĩa mothe tũraruta no mũno makĩria amemerekia tondũ nĩo mahana ta wĩra wao ũrahutia o thutha wa mĩeri 3 na mũno ũmemerekia wa ngathĩti tũrakora mũndũ araingĩra online agathoma ngathĩti yake okĩra 5:30 by 6:30 nĩ ũrĩkĩtie ngathĩti mũndũ ũrĩa twĩrĩga kuona mũico ũkĩgũra ngathĩti loraira no ngorwo nĩ TV-inĩ kaũndũ karĩa gatinda ũmũthĩ ongorwo rũgano rũrĩa rũnene nĩ kũhingũra kĩgomano kĩa devolution I mean kĩngĩkahingũrwo tũngĩgakinya thaa 10 mũkenya nĩ gũkorwo ataũkĩirwo maũndũ mathiĩ atĩa so no nginya na ithuĩ tũhĩmbĩrie ũmemerekia mwerũ rĩu ta ũyũ wĩtagwo advocacy journalism ũgaikara ũgĩtaũragĩra mũndũ maũndũ mau mahanĩka ũmũthĩ rĩ marakũhutia na njĩra ĩrĩkũ no kũrĩ mũndũ o wothe ũhũthagĩra nenda tondũ kaingĩ nĩ tũtũmagĩrwo mawatho na mĩtaratara ya kũhũthĩra o rũrenda no tũtiroraga mũno tondu o rũrenda nĩ rũkwĩraga atĩrĩrĩ nĩ watũhe hinya wa kũhũthĩra maũndũ marĩa mothe me thimũ-inĩ yaku
ukahinya hau agree ukahinya agree mundu ucio wahihinya agree wa muhe rutha rwa kuingira thiini wa phone book yaku ni amenya ni andu ariku me thimu-ini yaku WhatsApp uguo ukiaria ri onongo WhatsApp ikiraga ati ni ina end to end encryption the fact that ni ukoragwo uhete mundu kanya ga kuingira thimu-ini yaku ni ari uhoti wa ku access maundu macio Facebook maundu mare kuria guothe uratonya uguo mbere ya uingirite rurenda-ini ukamba ugathoma mawatho na mitaratara nigetha ukihihinya haria agree ukamenya wahihinya agree niki ni andu ingi ni moragia atiriri ndirakombete gathire rurenda-ini runa no marahuriire njenga thimu kumwira ndehe ni tondu wa riri ni wa maheire rutha rwa kugerera phone book-ini yaku na moyo ugo mathia makarora mundu uria mwaragia nake muno kana mundu uria wa gikiro kinene muno ati twamwira wina thire ni uguconoka tukirikia kiwa kwa heri ngirikia tondu nwi chini wa chembe augire ati hindi ya nyoni ciamenyire cirathagwo cie miti-ini ciatoire ciugire ru cire turaga riera-ini gicoka ria iriumbukaga itakumba gicoka ria geopolitical ni wega heane statistics itakuheanite bururi wa Niger uria producaga uranium na uranium ni ria tuga ithondekaga battery cia ku recharge ta thimu yaku iyo na electric bike ciroka ati bururi wa Faraja ubenefitaga 80% la power whereas aikari a Niger 23 million matire na thitima koguo nikio rola akuri uguo aikari akuri uguo ni manogete tumaruga turatwara uranium iyo Faraja 80% maga benefit mena power la ithwe 23 million people almost 70% tutire la power koguo nikio rola kwela geopolitics yo shift tumetire geopolitical repositioning juge ni thengio muno na I hope lot riona kanya kangĩ tuke twandandũrĩte maũndũ. Asante gatho nyingĩ mũno asante sana nĩ mũthenya mũnene ũmũthĩ kĩgomano kĩa devolution kĩrahingũrwo ũmũthĩ kĩgomano kĩa devolution nĩ tũgũcoka tũrore mbunge gũgũthiĩ atĩa kwĩna ndereti hiũ mũno ĩgũkorwo kuo mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa agĩtemania rĩu no mĩario ĩno ya bipartisan rĩ ndiragathikirirwo mithingi ya watho mũthĩ rĩu nĩguo ĩkũgathĩkĩrwo mithingi ya watho na nĩ ndĩronire handũ kanini kega akiuga atĩ angĩkorwo kĩama kĩa Jubilee gĩtigũkorwo harĩa ũguo mĩario ĩno no mekũmĩthatia nĩ tũkuona ũrĩa kũhana asante sana ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ngatho tũrĩtanaga ũguo mweri mũthuri ũyũ twamũruta mohoro atwamũteithia rũgano oka kunyita hiti twacoke mũno ngatho wa werũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa gũtũcera hwainĩ tũgũkorwo na Professor Ngũgĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa redio itũ ya Inooro na kiugo kĩa mwathani thimo 10:22 thimo 10:22 kĩrathimo kĩa mwathani kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha arehanagĩria na ũtonga ũcio kĩrathimo kĩa mwathani kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha arehanagĩria na ũtonga ũcio kĩrĩkanĩro gĩa Gĩthũngũ gĩkauga and addeth no sorrow ngatho nyingĩ mũno tũrĩkĩrie hau asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra Tony Chege asante sana nĩ ndona kuma kũrĩa Doha Kajira show iko top sana ni mũndũ wĩtwo Benster Mwangi asante nĩ ndauna aingĩ mũno Rufus koga ogeithĩrio njamba icio nĩ cia cira wega mũno Karekezi boys ukoga ona nyuĩ mwĩna mwĩkuo sana Irene saitu wa wĩrũ wa Nyambura na ici nĩ nyingĩ mũno kuma kwĩ rũruka rwa Irene maraja ona harĩ mũndũ ũngĩ wanjũria atĩ kana nĩ arĩ mũndũ Elija Kimani wa Kandara asante sana nĩ ngatho nyingĩ mũno ndona mũndũ rauga when the existence was commercialized nothing makes sense anymore morals character and safety are gone niguo aratwĩra he mũndũ gwĩtwo Mash asante sana ngatho nyingĩ mũno nĩ ndona andũ aingĩ matwandĩkĩire rũcinĩ rũrũ magĩthiĩ na mbere na gũtũ congratulate nĩ wĩra mwega Josh kuma Mtwapa asante sana ndona wa Shelvin nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mwakorwo mũgĩtwarĩria na o ta ũrĩa twauga rekei
turore nenda icio jamba ya wira tuikare turorete muno horo wa nenda icio na ona ciana cia kurire ukunengera mwana thimu rire ukumunengera thimu reke tuikare tuwi niki giki wa munengera kihana atia horo uyu wanengera mwana ari haha ari thie uge agree riria wekira mwana wa class 7 wa muingiria nenda-ini ona terrorism jega terrorism ciana iraingĩrio o mukira na kengi maha ko riria wanengera mwana ri kwi mitandao ingi toguo wakireuga gwatuika TikTok ringi ni rathi uguo kaigua ndi na rukobe ona hanini urotonya utuku ukore ngoma mwene hau ngenda-ini ni njira njuru muno na ni nginya kuratuika TikTok yo ni rahuthika guthambia mbeca tondu uguo igua gati mundu live na ni aratumirwo mbeca ni ndironete handu gukirikana ati amwe ni ta kuonekanite ni andu fulani matumaga mbeca na mundu ucio aragutumira 10,000 haria muthenya ungi gatuka ni atumite 200,000 guthie na iguru 200,000 o muthenya mundu ucio araruta iroriko asanti so tukinyirie hau murimi wa nyamu muica kamoyo asanti sana ni ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na handi mutware mwena uri ungi wa studio kuria nake muthuri ugwitwo handu ni Njoroge nake standby gututwara matura-ini Haroni Geithika rucini rwa umuthi ndiui ni mariko tuhaririirie kwa kahinda gaka ndageithika muno Jenga muri na Ndiritu na Waweru na mugeni ucio ungi mwinake mukiaririria maundu maria makoretwo makiyumiria guku bururi-ini ni mututwaraga wega tugacirira maundu tariu macio muraririria ma mitambo ya kiriu mitambo ya kiriu faida na kana na umithio na hathara yaguo o to ri ari mutugo wa maundu maingi thiini wa muturire o undu ukoragwo na hathara na faida yaguo uguo ni iguru ritu riu gwetha haria tukugia na balance. Thengio muno Jenga na Ndiritu ni mwatutwara wega riu tuingire mohoro-ini maria marikuo gukinyiria ihinda-ini riri. President William Ruto ni erigiriirwo kuhingura kigomano kia magavana tauni-ini ya Eldoret county-ini ya Uasin Gishu. Kigomano giki kirigiriirwo guthie thiku 3 na gikwariria maundu matiganite ma uthii wa na mbere county-ini thiini wa thirikari cia county. Mwandiki witu Brenda Wanga ari mwena ucio na reke tunyitanire nake na njira ya imwe kwa imwe. Brenda, iwapo unanipokea hapa ni Inooro TV, hali iko namna gani hapo? Matayarisho yako namna gani kwa kongamano hili la ugatuzi, Brenda? Na tuko katika uwanja wa michezo wa Eldoret Sports Club ambapo umati huu unamsubiri kuwasili kwa Rais William Ruto ambaye ni mgeni wa heshima katika kongamano hili la ugatuzi ambalo limeitwa ili kuweza kudhibitisha kwamba ni miaka 10 tu ya ugatuzi tangu ugatuzi uanze kutekelezwa hapa nchini Kenya. Matayarisho yalianza kufanywa wiki kadhaa zilizopita yakikamilika pale jana ambapo kulikuwa na shughuli kadhaa tu za kuashiria kuanzia kwa kongamano hili zikiwemo michezo ya kandanda dhidi ya seneta na magavana. Leo hii kumekuwa na shughuli za ukaribishaji, kuna matamasha ya muziki yanayoendelea kisubiri tu kuwasili kwa Rais William Ruto ambaye atakuwa mnenaji mkuu katika hafla hii ya leo. Vile vile hapo kesho bado hafla hii itakuwa ikiendelea hadi siku ya Ijumaa ambapo naibu wa Rais Rigathi Gachagua atakuwa akikuja kulifunga kongamano hili hapo kesho. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga vile vile atatarajiwa kuhudhuria na kuhutubia kongamano hili akiwa mmoja ambao wamesemekana kwamba walichangia pakubwa katika safari hii ya ugatuzi. Miaka 10 ya ugatuzi nchini Kenya ni miaka ambayo Kenya imeona maendeleo tofauti, imeona pia vizungumkuti tofauti katika kutekeleza kwa agenda hii kuu ya ugatuzi. Watu ambao wamechangia pakubwa vile vile katika agenda hii ya ugatuzi hasa kwa kutengeneza sheria za county ni wale tunaoita MC
MCA, na wakati huu kutana na mmoja wao ambaye anaitwa Bwana Julius Kamiri ambaye anatoka katika kaunti ya Nyeri. Bwana Kamiri, labda utueleze tu leo kuna umuhimu gani kwa siku hii ya leo katika mambo ya ugatuzi nchini? Asante sana Bleda, mimi naitwa Kamiri Daine ama Kamiri wa St. Mary, mimi ni MCA Konyo. Konyo ni wodi moja ile wodi 30 kaunti ya Nyeri, na ni kama siku ya leo tumekuja kufanya ile kitu tunaweza ita na Kiingereza exploratory surgery, ile ya kuangalia kwa hiyo miaka 10 kaunti zimefanya ni kama mfano Nyeri. Ni vizuri tumeanza pale mashinani. Gavana yetu Kahiga ameturuhusu sisi wa MCA tukifanya budget tuashe pesa kidogo kama milioni 455 tuweke kule mashinani, kila ward ipate milioni 13 za kusaidia ward. Juu devolution inafaa kuanza pale ward ndio mashinani kabisa. Kwa hivyo tunaangalia huyu mtoto wa miaka 10 ni mtoto ambaye anafaa kuwa hata anatembea, mtoto amejua kitu ya kutupa na ya kuweka. Kwa hivyo tunataka kuangalia ni usaidizi mgani kaunti zimefanya kwa hiyo miaka 10. Mfano kaunti ya Nyeri at least tumeona kwa hiyo miaka 5 huyu governor amekuwa governor, at least wakati alianza kudevolve ile pesa mpaka ward, MCA anajuanga zile shida ziko kwa ward mpaka kwa kijiji ya mwisho pale. Kwa hii mambo ya devolution, na devolution ilikuja isaidie mpaka mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sisi tukipatiwa bilioni 5.4 tunakuja tunafanya budget mzuri, tunaweka ile 30% ya development ile kwa sheria isipite 70% ile matumizi, lakini 30% tunaweka kwa ambayo kaunti ya Nyeri ni moja ambazo zinaambiwa zinafanya kazi mzuri. Zile sheria zimetegwa na kitu tunaita Public Fund Management Act, tumezifuatilia vizuri, na ndio unasikia hata kaunti ya Nyeri sisi namba 1 kwa kukua hatuna pending bill. Wale watu wote wanatufanyia kazi tumelipa. Kwa hivyo hizi pesa tunaona zinatusaidia juu mimi nikiwa Konyo naangalia naona Kageti Road watu wanaaguka hapo, natengeneza naangalia Githodi naona nitaweka kama size nitakologa. Lakini kama kungekuwa na mtu mwingine pesa haingekuwa imefika mashinani, labda hatungekuwa tuko na ugatuzi mzuri. Mambo kama ya maji, mambo naangalia naona pande zetu hakuna maji. Mambo ya ECD, mtoto ECD shule za nursery ni devolved na polytechnic. Ukianzisha mtoto kwa klasi mzuri, huyo mtoto ndiye atakuwa vizuri akipenda hiyo madhari ya shule. Kwa hivyo tunaangalia vizuri tena. Labda nikukate nikuulize, labda changamoto gani ambazo umeona katika utekelezaji wa agenda ya ugatuzi kwa kifupi tu? Kwa kifupi ni kwamba pesa hazitoshi. Ile national government imeashiwa policy, tuseme kama department ya agriculture ama ya health ya afya ambayo ni imegatuliwa kabisa, lakini unaona county government inaashiwa pesa kidogo, national government inaashiwa na mabilioni mingi, karibu bilioni 100, na yao ni policy tu. Kama tunaweza uliza tupatiwe pesa za kutosha, kitu yote devolved, pesa yote iende mashinani, isiachwe kwa serikali kuu. Tukifanya budget tunapata tuko pesa, mahitaji ni mingi, pesa ni kidogo. Tena tunaona kama wards, tunaomba autonomy ya wards. Kama vile MP amepatiwa CDF, hata sisi MCA tupatiwe CDF. Juu kama saa hizi mkikosana na governor ama oversight ambayo ni lolo yetu, aone kama unamwingilia, labda atakunyima maendeleo ingine. Lakini kama ingekuwa kwa sheria, pesa hizi kama ni 10% yede direct code, hamngekuwa na mkwalizano kati ya MCA na governor. Kwa hivyo tunaomba tusaidiwe hapo, tukuwe na autonomy ya ward fund, na at least tukatuliwe pesa yote, kama ni afya, ukulima, pesa yote iletwe mashinani kwa governor. Sawa, asante sana Bwana Julius Kamere. Baadhi tu ya watu ambao wamekongamana hapa katika uwanja huu wa Eldoret, wanatarajiwa kwamba kuna takriban watu 10,000 ambao watahudhuria tamasha hili la siku 5 kuja kutathmini tu ni mambo gani ambayo yameenda vizuri na mambo gani yameenda mrama katika hali hii ya kuwa na ugatuzi nchini Kenya. Tutakuwa hapa kukuletea habari jinsi mambo yanavyoendelea. Hivi sasa tunamtarajia Rais William Ruto ambaye tumeelezwa kwamba alifika awali kitambo, lakini ameenda katika shughuli ya upanzi wa miti. Akimaliza shughuli hiyo atafika hapa na kuanzisha rasmi sherehe za siku hii ya leo. Nikurudishe kwako studio. Naam Brenda, asante sana. Wewe ndo macho yetu na masikio yetu, yakisemwa unatupasha.
ucio ni Brenda Wanga ekuria Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria kuri na kigomano kiu gia thikũ ithatu kia kumurika uria thirikari cia kaunti ikoretwo igika thiini wa ihinda ria miaka 10 na riu ndiramenyithio tugutirihera hau tutire na riboti ingi gukinyiria ihinda riri no riu twathie gukumenyithia kana kuhariria maria mangi megukorwo mahanikite gugikinyiria thaa 7 uguo itikire kunyitanira nani no gukorwo haha nigetha hindi yo naguo tumenye bururi ugikinya miaraho gugukorwo guikaire atia. Ngatho cia mwanya njitagwo Harun Njoroge wa Maina, ugie na muthenya mwega. Jitago Beti wa Maina umandire kwa Murang'a County, Murang'a mogaga Beti sawa. Ni mwaka umwe kuma andu a Murang'a mahekura na roringi ndimacokerie ngatho. Maria tuhotetwo gukorwo tugika, wa mbere tukoretwo tukinyitira ikundi cia atumia, mbeu njithi na ikundi cia andu a mawathe na kigina mataracokia nigetha mahote gukuria biashara ciao. Ni tukoretwo tukiheana matangi macukuru-ini, makanitha-ini na public institution. Ni tuhotetwo gukorwo tukiheana kigina kia basari na tuheanite basari makiria ma milioni 8 kuri over 1000 kids cia thukuru cia andu a Murang'a. Ni tuhotetwo gukorwo tugithondekera andu itu mathoko na stalls nigetha tuhote kunyitira biashara ciao. Makiria ni turanyitanira na social activities na tugakorwo tugituga korwo itu wothe ya Murang'a na mirikiti nigetha tumanyitire